nie de mwana uria utidaokirwo ni mam ni wathukiri muturire my mam ni athire na agiuka na arata keri arata aina gani ni jede arume okay eri ehe umweri ni abiri gufuata tondu augaga de sister ya mam ugwo niguo mam augite eh okay na ngiura ngiurira kwa mwana kiyoyo na hau niho ndekorie ndadi kikoini mwana kwa wabere airo ni baba ena mwaka na mieri ikirore tatu uria athire agithie tuninite miake tano kari tuonana nake ngigetherwo passport na agent uria wa dutre Kenya akidwara Lebanon no ndiratuma mbia ciothe kwao mbia watumagirao ndatumagira mamu wao tondu ndatumana ritwa riake twathamiri mamu wao tukimwakira mugundaini wao na tukiambia ru waka nyumba itu okay of which day ndirako die tare diku tondu no nguthinyongerere contract ri ya mieri itandatu ri ino ena ngitua ni kutumira mambesa ake kwa guka nigetha njuke nyone gwa guikara tondu no thaici ndiri na wa guthie my mom waire besa agithiguaka kwa mudrume uri athaici menake stress ni cianyita na depression ni ingira tondu ndu ndakinyite riu handu ha kwiruta muoyo riu ndirona undu mwega tondu mwana mbere ni athire uyu wake ri obvious ni wamenya ndu kuneyo tondu nginya kwari nake ri ni ta kumathaita na ni ngioya ndawa ngimeria akorwo nĩ mũciari wĩna bata na mwana kana mũirĩtu ũhikĩte gwake rĩ angĩahũrĩire ajũri mwana ajũriri mam kwa nĩ atuendi na wewe ngĩmwĩra aca so amekata harĩa twathire makĩnjia ndũgeke ũndũ tondũ niĩ ndarĩ rĩndĩ nginya kũgwati nyũmba hau nĩho ndonire nita date kira kindu tondu nginya ciana ciakwa cironio nie ndire mundu tondu njugaga oko ni mamu na gibisa yakwa kamwira ndi hoi ndangiariganirwo ni nie ingio manage karathi ngona maria ndirahitukira ri no ko ni mwana wakwa arahitukira Karibu sana mwerewa jitofarira gwira ganireke shume na enena alasi na nie na nije tako alasi gai kunyita ogeni mudhenya wa omothe director alare hejugu no dahota korea moja kwa moja director Morris behind the cameras netosho gutwake aratumura hau ugu gake hope onawe ore okore ore ni ugethete kanyamu ungikundaga kanyamu ungirumaga okay enjoy tafarira ya mudhenya wa omothe ndiramya ndirari na team Kenya inyu mwiroragira mwego ku bururi ni team Rekas Good Diaspora inyu mwiroragira mweja ya bururi team Gulf team UK team US na kuria kungiguothe ungikorwo rike amukire gatho cia mwanyaga kurikania ate social media platforms cia kwa ikoragwo ci active Facebook yakwa ni RC ya tafarira ni Rekas Human ene na ku kungiguothe at RC genge no shamanie na idwe namba ya WhatsApp ino haho ugu hituka nayo uingire ka hau ugu tugitereta ngage o muthenya ona makiria ukikorwo hau we hau we na biashara ugenda ikinyire andu ngage kuririkania ati tafarire no ino rona haha ya Rekas Human nene ni kionagwo ni andu aingi na tukoragwo handu hothe toguo waigwa ndarikia kugweta team Rekas Good koguo biashara iyo yaku no tumikinyirie andu kwa njira nene koguo he bata ukaranie na ni kuhitukira na beno ya thimu urona handu hau uguo ona kuhitukira email address iyo ujire biashara yaku ni iriku na ithui ni tugugutethia kana tugutethania gukinyiria biashara iyo yaku hari andu othe
Dareka kuwa uwa gage kwe hoya mode ideko karibisha mugeni wito wa omode haha niho tokoleto toka ikarade toka tere taga toka omanerelia toka iwa experiences siya dotawe siya dotanie make iturura magatwira kaundu mahitukire gagatuteithia ona ithwe kokemanuva kana gugithie na mbere na muturire wito ona ohore magakigia na kanya gaku kwiturura na gukihonia ngoro tafarira ni wanaruona na guku ni kwareke ciumenene mugeni wito wa omode ne muiretu munini ni akwe iturura ego kukwareke ciumenene cikiuma nake ndeithie kukaribisha the one and only Lucy ngumwita Lucy ngugweta na ria mbere kwero ate Lucy utire na uru karibu goko gwito ona koro kinyire o kahinda no karibu muno niki gya gukenia muno goko gwito Odo wa genia, niko ni dakora kodu kwega na kodu mundu arakaribisho na ukaigua wi mucie niguo kiu ni kindu kia mbere kindu gia keri ni gwitikirika guku tondu waikia itanya ri ti nyingi cietikirikaga niguo no ni ndaikirie na ugituika wa kunjetha niguo na muthenya niguo yo nima na warikie kuguo guo he fatanga kiongerera ngera mwereri onawe ungikorwo wi hau wi na rugano no ugikie uguo toguo Lucy aikirie request na umuthe cigukorwo ikiuma nake Lucy hari uguo ri ambe ugithia ndwaya Ni gugeithania kuhia mucii he sister ndigire nyumba ndimugeithie muno na ni anjirire uthii na uge kira kindu ndi haha nginyire safe na ngugeithi muno ni ga sister wakwa nyendete getagwo Virginia na ni njiananiirwo no ngigitagwo Vivian na na kieri that's my brothers Sami na Michael mageithikia muno oho ndigutiga de musiare ni mutumi eta wa Cecilia wa boy mare kuria torito ni kuo jiarido wakinya hau ngethi ndava ndacikinyeria hau ni nyingi muno ndarengera hau andu metereire ugeithie permanent mpoa sijui muhot ithia gani ithue aria twedi wa tiriri ihinda ria maundu macio ri ni riri kinya of which I'm a mom de muciari wa tuhe twire that's Dylan Karanja na Simon Ndungu tu ni tuo twana twakwa onako ndina miaka itari ndatuona ni nditutamburaga Ni tugukinya hau tumenye niki waikara miaka utekuona ciana ciaku no reke twambe tumenye atiriri Lucy auma mwena uriku kwa marĩtwa ma gĩbandĩ njĩtagwo Lucy Nyakairwo wa Wambui ngaciarĩrwo Kiambu handũ hetagwo Tũritũ ngarerwo hau na ngathomera o kũu Rũretwo primary harĩa ndakinyia class 8 ĩyo ni 2015 ndeka class 8 rĩ tiarĩ na mbeca na nĩ harĩa ũkoraga mũtirĩ na good terms na your mom koguo thutha ngũcoki hanini ndĩ kwambia class 5 nĩ gũkoragwo na challenges my mom nĩ akinyaga handũ akauma agathi ataugĩte athikũ koguo niĩ tondũ nĩ niĩ first born ndatigwo ndĩ mami wa ciana ici ingĩ inya Ndĩ class 5. Ndĩ class 5. Ndĩ na cukuru. Ndĩ na kũrora ciana ici. Tondũ hena tũnini. Na mwĩbroti. Wanyita ciana watwara gwa cũcũ wanyu rĩ. Ona tũtiarekagwo tũikare thĩ. Tũkahũndũrwo. Koguo ndĩ hau nĩ ndabacire challenges nyingĩ. Na ngĩambi kũ drops cukuru ũgakora. Ndathima ndĩ. Ndigũthiĩ nginya mwarimũ akauma gũtũma ciana akauga thiĩ mũndorere nĩkĩĩ Lucy ataroka cukuru rĩu rĩmwe ngathi ngamũ explain niĩ na kanua gakwa na no njokeri mwarimũ etagwo Mrs. Kamau ngatho mũno nĩanie andastandagi nĩkĩĩ ndĩragerera ndacukumana nginya ndeka class 8 ndeka class 8 rĩ hau nĩho ndokire rĩu kuona bitterness ĩrĩa ĩkoragwo na my mom tondũ ndeka class 8 twetereire kĩgerio kiume rĩ nĩ thaici no ĩkĩrakĩrorwo na thimũ thikũ nĩ ciakuhĩrĩirie na ngĩmwĩra mam nĩ ũkũndorera kĩgerio ĩ nĩgetha menye kana nĩ ngũthi kĩ secondary
no miario eria abirigo ikia ri ni abiriko njuraga ngoro okay na ngiona gaitara fati gwika kigerio kiu kana ni atia okay which ndage tereire na jokeri uka itonga thweta o Dominic Jugona okay ni anyu magiriria muno ona ingigea na tumori turi ni hota gucia nake okay ni ajirire tiga uthikire mamu anyu reke tuone uri ogwika okay ke goroga mie goria tiriri mathia kwira atia ni mieri uri kwira uga mirito au giri atiriri ati ni oru gukoragwo fidagi ngobe okay gemoria ugo uniki ati oko ona ndu perform uri ake tureda okay gemwira reke tweterere kigerio I tuone uri agiku gikuma ni danyarire kwa guka tondu thaicio he handu tuingati to broti tugacoka riu turaikara kwa guka githingira guka uri uga guka kidia tweterere tuone kigerio ni kiarekere irio na nie gikiroro ndiamenyaga kiaroro ri mam okiri athekete no na uri mundu atheka kunyururia mundu gimoria niki brother yakwa yuka akinyita guoko niho aheire gitumi kia mamu guka athekete okay na ngieterera kuigua kuma kanua gake na akinjira no ndirakwirite ndungi perform ukinye kuri andu aria mekuoyo mathomithio ngimwira kiria gioka ri ikio giakwa okay ni tata ake ne irio ndu ucio na tondu ni wona reactions ya mundu okay ngikira na ngithikwa guka ngimna guka nda perform wo e ni guthi sukuru akijira icio ina cio ri ona thukuru he thukuru ci hau kwina riara secondary no woyo ngimwira na ni ugathi kunjuriria akijai okay tondu maita maingi ni gukora ureretwo ni single mother sukuru ni ukona challenge ya kurio baba wanyu no ri ndarire guka tondu sukuru ndangengana na kiuria kiu ri no thie wandekithiritwa riaku ta baba na agitikira okay na kiabiko hangira sukuru na ni athire akiona sukuru na agiuka na maratathi akijakati ya sukuru ici ri sagura Dasa agora ri my mamu are kiria kiuga ndire na mbeca cia kumuthomithi tondu ndi na ngithutha okay ndiapiganire ngimwira ni sawa ni ngu understand ni nguiganira na hau ndakinya tutaikarite muno ri my mamu ni athire na agiuka na arata keri arite kugweta na magiuka mucie okay na magiikarira giti ru hau no ha an introduce ire na umwe wao ri akia bikoni quote okay tugikara mauma arata aina gani ni lekeje ni jede arume okay eri umwe ri ni abiri gufuata tondu augaga de sister ya mam ugwo niguo mam augite na abikonjariria ri akijira wewe yo hau niho nda introduce reta mwana wa mam okay na akijia ni ndurite njui we sister yake ngimwira niĩ ni ni mwana uria mukuru thiini wa nyumba iyo aki ru tugithi twarangitie na hau niho ndekorire twacukumana na mamu ri ni kuura ndorire okay na ngiura ngiurira kwa mwana kioyo na hau niho ndekorire nda deep kihiko-ini okay ketombe to digest maundu maiganona haha mam o kana anake aya ri ama introduce na jirere ko kana ta kana hihi akienda hathi atia how did you intention yake ari riko no niwe wa marehire okay niwe wokire nao tondu wokire nao gwĩ kĩndũ themwe cia hwainĩ tondu nĩ hingo twakorirwo tũrĩkĩti kũruga okay akĩmera ona gũkũ ĩ nĩ kũruga gĩtheri ĩ ingĩrai tũrie okay ũguo nĩguo mokire tũkwamba gũtũingĩria kĩhiko-inĩ
na watwira guka wanyu niwe uguthie thukuru gukwandikithia ari ta fafa wanyu na watwira ni warwaga muno na kiuria kiu kia fafa wanyu no twitikirie turi atiriri tondu ni madu mugwetete ni ugwetire ciana iria muciaranirwo nacio na wagweta your mom na guka ri we muri mwacemania ni umwe ni nyum kumia de menye dimoi okay ni de mwana uria utida okirwo ni mam ni wathukiri muturire pole kogwo ni dikiwa ni joy my dad no ni de uria uderete na da darega kwaria wa baba ni tondu ni direretwo ni baba umwe okay okay tutikuhutia mono angikorwo ni topic utarenda kuingira no haha mamu anyu akukwira we ni wathukirie muturire ri ukugia na meciria mariku ni ukugia na meciria ma kwimena ciumwe kana meri dane mena ona ndi mugimo u tondu higo ciothe ni ikagi kiugo kiu okay na nie ni ya mundu ehe uria kioyaga nie ni kinguthaga okay tondu ni haki ni handu ngimuria kana ni mami munjiari okay tondu ohigo cio them makoro fana hanini tiga ni we muturire wakwa ndungirio nona riu nie kiuri kiu ni kinguthaga muno okay pole sana na haha urauga ni muguikani iguru riu na mathi niguo o uthie urire kihiko-ini ri murani ake hihi sababu nene ri my mom ndendaga kuria ciuria okay ati muikare thi ugu mucokanirie mwita mwana na muciari ndendaga okay ni ciuria iriku kugeria kumuria hihi niĩ ni hokire na ngiikara thi ngimuria mam wanduire ni niĩ mami wa mucio tondu ni athiaga na ndauge aga gutiga wiki ngima na ciana itirĩ gĩa kũrĩa itirĩ gĩa kũnyua okay kũrĩa ũngĩũrĩra kwao rĩ mũtiraheo thayũ na mũtirarekwo nginya mũikare thĩ muge nĩkĩ rĩu nĩkĩo ndaikaraga thĩ ngĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩu okay na ũrĩ wataũkwo hihi ona nĩkĩĩ mũciĩ hihi ũrauga nĩ mũraimwo thayũ mũrĩra kuo mostly ũngĩthikĩrĩria side ya cũcũ-rĩ niĩ nĩ ndoragia na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ndĩgũkira na ũndũ ndanoga-rĩ nĩ ndanoga okay rĩu nĩ ndathire ngĩũri cũcũ na cũcũ akĩnjĩra my mom abatiĩ gũkindĩri kĩhiko-inĩ tondũ nĩ ahikaga nĩ aumire nĩwona rĩu ngĩmũria na ithuĩ-rĩ tũrokĩra hahau na hau nĩho guka itũ anyitĩire guoko akĩnjĩra ona angĩkorwo wambũi-inĩ areka ũũ-rĩ inyuĩ mũtiagĩrĩirwo kũ involve kũ kwoguo ona maingĩ twaingatwo brot tondũ rĩngĩ nyũmba ti ndĩhe niĩ ndambaga gũkora guka bara kambĩ itanathiĩ gwĩ cũcũ nĩgetha atũhe guoko rwa gũtũma tũingĩre kũrĩa okay kwoguo wendũ nathoma form 4 nginya hau tukinyetie kiria ndunathoma high school nginya hau tukinyetie rugano ni worira kihiko-ini ngegeria kuhura mbica iyo ngona we kana kanini bado angikorwo ni hindi warikia class 8 ngona ni waingira kihiko-ini tene guguthia atia hihi mucii wora wathie kuu ri ni ukumera ni kuhika wahika ni makugeria gukugira agikwire no tene muno kana guguthia atia ta tondu tware thabari iyo itanaingira ha kihiko ri mundu e haha class 8 ni ri ukona boyfriend ni ndari na boyfriend okay na ndiamuhithite ndamumenyithitie mucii nigetha ona ungiaga handu ri ni mamenya either wina ngania okay so riria ndamumenyithirie na ngiigua miario ya mamu iria athi kumwira ri riu hau niho ndambiri kuhitha tumaundu twakwa athi kumwira athire agikora mwanake akimwira ni njui niwe ukorwo na ruci na agia ihu ni mukurera okay o ũndũ ũrĩa athire agĩcokire mamu wa mwanake ĩĩ niĩ ndaturirwo na ngĩmũria
mamu wekiri ogu niki. Na utiri ododi da kuhita. Okay. Ruu gekira. Uwa nage uka kuigira kehiko geki dora ari. Dokuga. Biari nafatawa kumera. Okay. How no desi ria nende dagale mweto gasogo da modu hanini tadode how no desi ria terere hihi madhe oya step isio kukoruo akirora muturira wake hihi ore awahanaga tadwa gikoni aragia mialio no agakwira we ni wae wathokeirie muturire hihi akageria kurora inawe luce ongegia ongiohanda dagike no ri guguthia tia ngona hihi tari kugeria ageragia gukirerera muturire waku rege ni ndiona wawo tondu rege ni nyuna ni bitterness rege umeta kwe dad uri itoi tondu ni ukiroraga ukona reaction ya mundu ukona rege ni undu ekirwo turagi ngoro okay tinabere na rugano Ruhu, nwana nie dora musiere, dathire, ona korea dore ire eti konene. Tondo kwa guka negoko, nako obore gurumo ya kwa guka. Ok. Kudole la hau. O hau uja. Ori oja. Diri oja. Wahika aja. Dine hitha konene, o hau uja. No, derire mwanake ya weoreka maudomaku kama kawaida. Ok. No, nyede nyoba. Ale mwanake munene hede yo ni mwanake we ni areketie thukuru kana reke ngwire ni thaicio de dratan 16 na karatan 29 okay kugo ni munene ruu damuri atiga uri magathira kama kawaida kangirira sapa tondu ona ngihika dio nginya kuruga okay uri mwana dathire ruu kume ruu nginya ndathia kuyuria tiriri dora gwito Doka dako ya nige uko kwena majukumu magi. Okay. Na niho moki ya kumenya with 2 weeks. Nikumame nyedeku. Na susu itu niare hile dhena. Okay. Todo susu itu wana akimenya mamu ni amenyete. Susu itu tuwabe tuwari mamu. Mamu re amenya re. Ile tima beshte. Hakuwa na ile ishu. Todo yu da hila niehere rio. Gia niehere rio. Okay. Modo mwe. Ruu susu itu oka kumenya ri niguo arehire thina okay ruu nake ma suggestion iria heire ri askire ruu ndingihota tondu anjirie aruta wira children's home anjirie reke nguo ngutware children's home okay ruu ni darora ningi ruu challenges cia kuria na ndumenyerete ngirega okay ngira mwanake oweki ni kuhama ugicagura kihiko ngicagura riu thie njira yakwa itari na mundu ni ndathie ndikarire muno ngiohanda okay tuta wakahinda ta kaigana ndikarire tondu twathama kuria ri ringi ni mweri umwe ngiohanda okay ndohanda ri challenges no guo ciraingiha mwanake ri ndari na yes ya wira uria ngiuga ni arainukia mutu no dari na beso muno tondu wa mukorana gathufuria no ri na kamatris ni uguo iyo ni yo nyumba na nyumba he muiritu ni wa fatara nyumba ihure na nyumba iko na kila kitu ungifatara ru challenge si kwa bia hau umenye rimwe ni athia kahuro ni mam thimo tuikiri besa ga guikaire guikaire of which dia pinganaga tondu ni ona ngikonia kumenete no muciari ni haki ni handu ha kuheo mwana that is 2017 hau niho ndathire CS Maseraid Hospital okay. na ngigia kahiga akwa okay karia ndetire ndeiran muthenya wa kurutwo ru ni wekwo CS ru ni kwa kinya muthenya wa kuma thibitari hau niho hari na thina makiria tondu kuria muretio almost grifote mutire nake mathi ni okire thibitari arenda gugukua akuinukie okay ru ni kwari na ngucanio yari nene tondu mwanake arauga ndingimurora ndimutungate hingo iria oka kugia mwana ri mumwe okay. na ni mwaremetwo niwe koguo mwanake ni arenda family we tondu ni ugituikire wake ni mugeire family ena bata wa family okay Gushani ya neneha, dahorira
rewu brother ya mamure mutumia wake ngimwira biku kija ndigo kumusi ngimwira no uke agiuka hau niho ndagire na kahika ka yani kwira ugathiri kanini okay utare dai eri mamenye ngimwira ndireda ujohere mwana wakwa na tuindo twakwa undware gwakwa okay akijuri ne kigitumi ru niguo ndamuonirie tondu no mabicanaga marabicanira thibitari okay mwanake oire marwa maduthi yake akimatiga thibitari ni marugamirire nigetha marugamire bill okay nigetha tume na magitikira thibitari igitikira na tukiuma ruri ya two step ine mamonire dinamo choose we da choose gothi gwakwa ri ni harakarire muno okay ni ngiuga reke athie ni ahota kuhorera okay okay na ngithi gwakwa na ngikinya na ngiwa mona kwa ngikomerio hau tondu no esias ndungikikira undu ikara hau tukingengana nake athia wira na agoka aka make sure nyumba ii sawa okay na hihi niki gitumi kinene gia gukorwo waheo mwana na njira ya CS tondu ni toi as much as ni gukoragwo na itua he rimwe mundu agutua itua ni itua ria kwaria kugia mwana through CS no kai maita maingi ni maria ndagitari akoragwo advisete handu haha ri ni tuthi direction ino we wagia mwana na CS ni undu wake okorwo no wende gucia okay ni ndathi thibitari ri ndoe nguheo mwana nomo okay na ni ndate sakire utuku mugima na ruo jetereire heo mwana nomo okay no ndaingirio ri bari mwana kwari munene na weti nene na thaicio ndi kanini koguo ndatorio e emergency okay tena bere ni muhimu cie riu ndu ndakinya mucie ouria mundu akinya mucie challenges ni singihaga na wikugia kana ka mbere ndio ni kigitumi gucenjagia toro ndaikaragira giti uguo ngarigwo kana guku ni kuria kurari gwakwa kwacenjia na njira iriku mwanake ni acenjirie okay na ginya wa mwira joera mwana ndehera ndarenda okay we aregwatia we e wira no we aragutiga nyumba okay ngimwira ni sawa ni ndararaga ngeinaini mwana o na ndi wa CS ru handu hari andonine ona ngikoma mini athurite o ui oka ri toro no ndamenya ndangiikara muno atokite ni ngumware ni ngumware ni tondu mwanake ndari na aciari ati ni ukwenyera kwi ciari okay rĩu mamu woka nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra ni mwana wakwa nĩ arathumbũra ĩ ndiũĩ nĩ gĩtũmi nĩkĩ tondũ obvious ndirĩ ndarera mwana na ndĩramũinainirie ĩ nĩ ndambĩtie gũtumũka rũtumo rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩho andwarire Kiambu thibitarĩ na ngĩthondekwo mamu nĩ arakarire na akĩinũka na bitterness tuma gũkũ thibitarĩ na tũgĩthiĩ mũciĩ mwanake oka-rĩ ni ndamenya obvious ni gwakanu ni ona e mundu ni uhea mundu signal ni ndamuheire signal ngimuonithia mam ni murakaru okire akiingira wega na agiikara gitiini mamu akimwira angiko ni woi ndu ngimuhota ri ni ungianjirie okay riu nona uriuga nie ngikira mamu akinjira uguikara guku i kana tuthi nawe ngimwira tondu ni mwaria ri ni nguikara uku oguko instincts ya modern mam ni mainuka riu ni haha Friday instincts ni ciaragia muno kwanza nie na my sister okay ndakoretwo ndimwitetie ngirwo ni eguka Friday nona uria maumagira hwaini oke na ngiuga ni sawa tondu ndendaga agoka akandorera mwana ngeka tumaundu turi tutatu okay na sister yakwa ri ni akinyire kithakia hwaini agikora turehanite iguru muno ku nyumba na ngimwira ngai wakwa ri ni iguaga maho mahoya akijuri ni ngimwira ndungi understand tondu uri okanini ndirenda unguire bagi ino tucoke muci okay kuma kuhoreru
na wa choose goikara mucie waku mathinuka ninge gwakana gwakanira ki undu wa mbere ri mwanake oni mundu wa drugs kugo hari akiaripukira ni kiaripuka torali horo wa fagi hard drugs doe torali horo wa fagi ari munyi fagi muno okay ru ni ndamya akiaripuka ni kiaripuka ru mudenya ciokire na make ni ngiona tondu mundu uyu ni uria wa anyita hasira no akuringe okay kana kugerengero kugo ni ngiona reke nyabe ndimweherere ahota ringi kwiruga atuyire okay hau ni hondoire bagi na ngithi mucie na ngikara ona dianie thiku ithatu aterehete okay na giuka ni ahete my stepdad itio todo ni dada amenya de kuure ni erehire ona ko matikaraga na mama okay na kijira muduri waku oka ri u make sure ni ajaririe kuguo uri oka damire ndukambe kwaria na mama abe wethe dad okay na ni amwethire ona ndi uri amaji toro ni mari irifara na agiuka na kira mama ni ndaharia na baba wao eke thinake okay na tugithie tuikarite ri kwi muhiki wokire na arehirwo gwakwa na kana ndieritwo okay na tha icio ndakoretwo ngi join kids kothi ya beauty okay koguo ndierirwo okire rucini no I mugenia kumine andu ngigithi kundu ru ni njikare nyumba na mwana kwa na ageni okay mata meta bulisha ta ageni aya moka augire ni arata okay no thina ri ona ndu ri ngienda kwira muthuri wi hau ri gutire mucie ndi moruta mutumia ni ndoka ndero ni arata ai na ngigitikira ni ndikimoi mauma mubasa tha icio okay na ni moka na kana ga kairitu no kana obvious wa karora kara ni wamenya tiga guku okay tondu kari na ni muthungu okay ru ni ndamnya the ru kati kati ya ru muthuri ri na muiretu ri ni ofati gutuiria okay dahiko uwe ndahetwo watho kwari na bagi ndere twe no dukana okay kuwo ni ndia mihutagia no kire mwatheki ni ndia hutagia ore mwatheki ru thaisi umenya ni moka na ni marara na yo ngi gwatuikanga ni maroka taoni anga gucugurikira ki na nie nditidanirire okay no thiku ya gatatu ri nie njuga ngai angitukwanika mundu kana angitukuripura maundu ri aripuraga na njira ite kumenyekana okay bagi ri ndari to ndikahutie ri ndathire ngimihutia by mistake ikigwa okay yaitire mbica no na bisa sia wa ithi kwi haragania ru ni ndarigagwo joy biseriko biyeriko ne bisa siao ru ni sia muhiki uyu wi gwakwa okay na mwanake ah kuguo ni ndacioire ciothe ngiciarorereini okay ru ni bisa ni irakwira obvious cioka sia kwa feedback ti murata ni mundu mana konake na doria ri akirega kuhea nja tondu ni ni ukumita ka ndomuri ukona ria conscience yake ri ti njega ndetereire muhiki athie wi friday akithiro cine na niwe wamutwarire okay agithie agukite monday aikaria wiki aikara wiki ngimahua we ndori na wasi wasi nie ndi amurugira ngamuhiuhiri mai ma gwithamba na ngamwikira kira kindu okay na ni dauma ngathi cukuru ngatwara mwana kwa deki ya kama kawaida ngamatiga nyumba okay ru ne brati go tiaga ne ibasi aria mara kuhe kiria kireke ka nyumba yo ru ona ru ti ndiria bria guthikiriri ma ne iba tondu no uge ne iba ni guthukia rad road ne were de akijira usi we nyumba no ngimara ni muratai na tondu ni ndienda kuingira uratari ni nikyo itari na maundu mai maige akijira uma haha ndigwe sister ya muthuri urie ngania no okay na nie ngiathika ngithie ngimuikaria thi ngimuria kwina mundu munai narauga umite kunai
ni omoi abiri akimaka akireki gisiko kiria nyitite ngimuria wamaka niki akijira damaka todo dia expecta yudu tosio na agiko ewa kuri ikarana uge ngimuria niki ruho niho ikarire thi na akijira ucio ri liria mwana kiani mubathai ociari muka Kogu mwanake ana luta wira mobatha. Ana ikara. Okay. Ruu nwana nagoko ni gukokire. Eh. Ruu gucoka na musii titore uga ndirari na kuna ndacoka musii. Eh. Na nia jira edia makire tondu obvious ni ndonete bisa. Ehe. Ngimena nsawa gwenda gukonfirm uguo. Okay. Na hau niho ndamenyire arathi Friday. Rucini na agitwarwa wega. Ehe. Hwaini ri na nigu ndature itua ria kuma okay ngimwira ona ndiamwira niguthi ndirathi ndamwirire kuringana na maundu maria marahanika ri rekethi gwitu horeri meciria ninguka ndiakuire kindu okay ndakuire ngua cia mwana tondu ndamenya mucindingi yagwe ingikira eh na ngithie mucii ndathie mucii ri my mom ni agera ikunjuri niki ni ndi mundu uri okuana mathina make okay ngimira ehe tuoka gucera ai tikusigana ona nitugo nitugutie no sister yakwa ni anjiraga hena kindu urahitha no nona no kani ndungihota gukaitururukira muthenya umwe nigu mwana kiokire itoi aumite ku tondu okire muteru na akira mam arenda gutukua okay na my mom akiuga ruse de kujite ni arathie no reke ndimwite tuigue okay ni ajitari ngirega ngimwira gutiri kundu ndirathie kwa sababu na darekera iri ngiuga angiko nduriri ndikuga niki kirahuanikire ri gutiri handu ndirathie okay ruhu niho mamu amenye hena undu utarathi wega na ru akijuri niki ruu ngitua itua ria kumwira niki akijira no ugakiriri wiki ngima ngimwira ru thaici oe ndangeni force gucoka tondu ni amenya ndire mukenu na hena undu rangia na hau niho ru twambiri guikara mucii ru mwanake honored fiu ndarega guthie ri ambiri kunitisha tondu ni amenya mamu ndari kuo ri okaga muthenya agakwira ngiko ndurathi na ni ngutumura rutumururu na hau niho nibaiguire na akira mam akimera ruse dari safe ru mam nona datidaga ru hau niho donire ningi ni tandoka kurehera mam jukumu tondu no imana kwa ne afatara pampa na tuma undu tungi ngiona ni wega nyume thie saruni ya my aunt tondu kuria ndabeti kosi ri ngeka tuma undu turia njoe ngona kindu gia kuria mwana wakwa pampa twi hau saruni ni ri ni he kindu kimwe hitukiire ku betray on family de hau ngiruta saruni ni ri ndiamenya kira kindu na move yothe ndireka ni arerwo ni uyu ndi ha saruni yake koguo muthenya umwe ri ndacamanirie na ex boyfriend na akijuri wathire ku ona ambire gucamani na kihinja okay gikimworota ru nona na ndiwe kundu acamanitie na mwana ru muthenya umwe ahure athimu ngimwira ru nona twacamani twacenjani na ndamwira ndibici akindi text akijuri wathire ku ru ngimuhe karugano uria wathire akijuri na tondu ndakuona turi turi niki ureka turitu ru ngibidi ndimwira niki ndireka turitu okay ngimwira nii ndiraremirwo guikara kuria ni undu wa tumathina tuiganona ru muthenya umwe agitwira ati no muke gucera gwake riu tondu kwari haria saruni yari ri gwake ni hau okay no hau nja ngimwira ni sawa ni nguka na kiria kia makiri ni gukinya murango-ini ngikora ena mabishte make o uria akoragwo okay na tukiingira ru riria mwana ingirire ri niguo ndonire ni moaine nona ni kanini no ni karamenya he handu kamuonete akijuri mwana uyu ni wau ngimwira mwana uyu ni wakwa ngimuria niki akija hei ngu turari nake haria bara okay ngimwira ni sawa ndukumenya menao
mwana mari na uhindeo ndamnya unaona saruni mwana ni umaga kwa ndio ya kudaka hau ugo e. Okay rundamnya tikomwo yakana ki ni hau uja eh ah gikimena nda isera ino digo ikara ni gucoka hari ya ki wiraini akijani sawa ino no nyende tuikare tukiarangagi nigetha amenye niki kirathi na mbere ngimena ni sawa ni ndiri na thinai no tondu ndamakori na mabeste makijia nduku nyusai ngimena asa ni thengiu kiria njeria tri kuwa madathi aruga madathi okay. Kuwa madathi maya ni ndu nginya wamwa wa mwana na ngiuma ngithie ru hau ni ho haria wigua atiriri uracetwo no family members kuguo ngiuga ni gucoka haria saruni ni kweritwo mbi ni athire okay kuona na mwana kiongi ehe niyo aditidanirire tondu nona ni ndikirie nake na ndatu itua ria kuma koguo ni okire mucie na kijuri ore ndati andura soka ka drasoka ngimuhe anja kwa ngimura ndiracoka ona indo icio ciko uri ni ngutumana ciyerwo riu ni nguo okay akijira ona di na thina we thi ugoka upaki indo ciaku we uthi nacio ngimuranza wa ni gwetha ki muthenya na gigibanga muthenya ona ni ukiuma nyumba ni wiraga mamwanyu wa thiko ni ndiugire ngioya mwana kwa na ngithie no ndatigite ndera mwana kiuria ungijaga ndathi kugira nguo na ngithie ndathigire nitwathire tukireha na iguru tondu ndarega guikara na niona fiu fiu ndathi ndiri ndigupaki koguo ambiri kuhura Mohideo mwana wabile gutika musika na wagira. Biete na ake. Okay. Todo ori ya utari na mwana ake ni hinya kuhigurire. Okay. Kogo da kuhire ginya mwana na githi. Todo orandere tuwa safi ukuwe ya kuna kwe neighbor. Githi gyo ya safi na gyo ya na giyabi kupakido. Kogo anayo kwae da tieti hanikurekia. Agi kwa kejuri we serious yuko yireta idoge mwena hii haune huwa bilibara. Ahorari. Ndorire gwe sister ya mam na mwana wakwa githi ngimwira kwa huanika kwa hanika tondu ona niona gothio ni ndaibite okay akijia ni sawa weikara haha tukumenya uri aki tugwika agiuka ni ndige kwira amenyiri ati akuria ndi agiuka akirehe na makiaria ni sister ya mamu dani fosire no kujuria jurie ni ugucoka ni ngimura ndirathi koguo mwana akioire mwana agithi nake cucu itu ni eritwo na kiuma children's home agitutunga akijuria kurathi atia ni ngimura ni rugano runene ithaa ici ndingihota kuruheana akijuria mwana eku ngimura na baba wao ni akarehwo rucio makirehaga indo ru rucini niguo ahurire thimu akijira oke woe mwana na woe indo ngimena saware kenye the nduthi njuke njoe indo akijira ona ndugatindane na nduthi wioka ni ngithie na niho ndakorio hete indo nduthi-inĩ koguo niĩ no mwana ndoire na ngĩikarĩra nduthi na agĩtũtwara mũciĩ ona ndaugire kwĩ mamu nĩ arehe indo acigĩa ciga hau na agĩthiĩ okay. Rĩu mamu oka akĩngora ngĩhũra nguo akĩnjũria nguo ciũkire atĩa ngĩmwĩra nĩ irehirwo na ciaigwo haha niĩ wĩra wakwa no kuoya ndaingĩ ndaingĩria niĩ na ngĩra mamu nĩ noguo ũhoro ũcio wathira wathira ũthirĩte akĩnjũria rĩu ndũgacoka gwaku ngĩmwĩra niĩ ndarĩki no ũndũ ndarĩkia na itua rĩakwa nĩ nduĩte mwana wakwa nĩ ngũrera na ngĩmwĩra angĩgoka kuona mwana ĩ mũtikanamũgirie tondũ ena raiti okay. Na mamu ageciragia ni undu ndina stress ni ngukinya handu njuge ndirenda guthie of which uyu adi onare hei nguo ri no adicagira ndungithibara na thayu ndungithi uikare handu wina thayu hau niho mwana kioyo ngianjiria ati kotangiuka muikarage guku riu no ona ningi ndora kwa mamu ni mathina maria ndiraticirwo ndekora kwa mwanake okay ku ne uguo ni gundekorie kihiko-ini giake ya keri eh hadi the you are ex boyfriend uria wari nake with kuru eh ugo thiate
ambi urikire gan ah ni atwa mukirire na kiamukira nginya mwana wakwa wega na tutiabitha kwira family yao twabite ukiro uguo no tutiathikustia thire muno na niarire mamu wao na of which ni atwa mukirire wega na magigitikira tondu ni yakire na brothers na sisters ni metikirie na mabito amukira okay my mom dio how did you make you got ya tondu ni ta takenire tondu korigana na uria moaine mbere na mwanake ri na thaici ni ndahika ri mokire maundu meri na niye gira mwana kia tiriri ruha thais ni tunyitane itwe itweri na thais dina kana kena mwaka na mieri mwana gatiathiete gatianinite mwaka na mweri okay ni daikarakara ni doha ndengi okay o katagati ka mwana we munini eh na mam ni arakarire na marakara mari manene muno na dathi mucie gucera ri ajirire durari uciarire mundu ucio kimana toro ndirekorire ri ndingiruta mwana of which ni marehete topic iyo okay ati tondu wa CS ri no uthi wire ndagitari arute mwana nigetha kironda gikokia hona kimana ndagitari ucio ngiruta mwana ri no akuhecha o yani undu ngi ungituma ki mwana ucio aikari ndakenire mwana riu chuki ni abi kuingia riu iri anumu ah ni ngikara gwakwa ona mathina tondu ni gutia challenges ki hikoini ni dasi fesagi tondu ucio nake ni ari na mutumia okay magatigana o hau kafe o kafere Luko gasagasaini no ri nguka kuhikari ikari temuno matana tigana kugwe ni turagiana na muhiki uria na ndiri oguko okay thaisi wi na kizuizi gya gutuma ndukume wi na mwana na wi murito kugwe ndungiuma ni ona toikara karada tondu toikara hanini ri mwana kwa wabere airo ni baba ena mwaka na mieri ikirore tatu uria athiria githie nginya muthi ndiri ndamuona we woko kehiko gya kere eh okiria kiuga ndirenda kuguria mwana yogurt no thie nake of which do give humanity na ni undu tuikarite thi tukaria nginya no yu uhikitie okay ruo ka kiuga uguo ri ngimune mwana mathima ure yogurt o hau bara okay no atanora nake ri ithe ndathi nake aga kumucokia aikara nake ndona ai uyu ndararehe mwana ndoire makinya ngithigwa ciana okay na ngini o right ya mwana wakwa akirwo we no kae kumwona o uria twaritie na aga akiona ni twamukua wana tondu hau niho aire mwana fiu okay kogo ni kaundu a attempted before niguo uthio oera na ngathi gwa ciana okay no riu riria monanire ru ayeri ri tondu he handu monanire na magiikara thi ri uito ni ki maririri niho a muhingukeire akimwira ni mwana uyu ndoire na rutha no ti rutha rwa mamu wao da mwina rutha rwa ru my mom okay ati ni egoteseka kou akinjira thi nake okay na hau niho mwana wakwa athire nginya umote tuninite miaka ĩtano okay tuonana nake wow pole sana hau gatagatĩ-inĩ ri haha muthenya wa mbere ni waga mwana definitely ni ngwĩciria no nginya ũgĩe na attempt cia kũgeria gũkinyĩra mwana nĩ ũgũthiĩ kũrora mwana hihi na gũgũthiĩ atĩa Tondu ndathiĩte akahũra ri niĩ ndioire njĩra ya gũthi gwake njĩra ĩrĩa ndoire nĩ ya gũthi gwa ciana okay. na hau nĩho anyitirwo na akĩrwo arehe mwana
tondu ni amuhithite ona ambire gwikira ofengu nigetha murehe okay tondu twamuragi mwane kwaga kwiranga maregwa tata wao mare na murata ake akirwo nduri kiuma haha nginya arehwo haha na hu niho ndaneirwo mwana na besa iria ndatumirire ri tondu noyo wagithiki tuma undu tu niyo tumagira besa ciarutitwo niyo riu uyu wa keri okay na tukineo mwana na tukiinuka nake na tukiona riu maundu ni magira at least tutikugiana hau ni hojuga my mom ni ekire undu unduraga tondu niye waheanire ruta mwana uyu tondu sister yake uria munini ri ni ekiraga uhoro ucio mukonde na ni okire akinjira ona hingukire after ndagia mwana akijira gono ndudienda gukwira ingimuria uri kuna ndukako ni ithako kuni ho ajirire no amnyangani age kuwa mwana ri ni mamu anyu asangije ngikira ni gukira wone aya ni sister cio ko ni ma he na maundu matatu ana my brother agicokera ru ninge ri uyu wa ri wake ri ona fiu uhoro no atumuka ri hau ni ho ajirire ni oi okay ru ni ndara karire na ngigituitwa ngisuku masukume mieri ngie yungi ngione wa guikara nake okay eke go cut short hanini juria tiriri guko uthire kwa ciana ekirwo fengo wacokerio mwana aricoka kumugira na njira iriku ru nona kuria ni muthire na mwaria na werwo ndukamume right ya guka kuonaga mwana kumwe akamugurire kindu kugwa hothirio njira oyo acokirio ringi okire muhoreru agitua ni mwega muno ana ngorie ngenda kuma guthi gutaha mai na kinugamia na kinjira ndoka kuya mwana ai ndimuguria tuindo tuiganona ndimucoki awathi amwe ndamwirekiri hau ni ukugeria o ringi gukinyira ndiathire tondu twambire kumwetha ni umenyaga mundu uyu urai ithe kwao ithe sister yake ni oi kuria ri kana arata ake riu nie ndatuiria ri ngiona gutiri kundu aronekana ngiona ona ndathi borithi no mbeca ingi nguitirira na tha ici ndoreta kugia mwana na tutire na mbeca okay ngiuga atiriri kiamba ikare nake ndagia mwana ri ni tugwika atia tugwetha ki njirenge okay riu hau niho ndathire na ngikwa CS ya keri na ngigia kana gakahi karia ndetire Simon Ndungu okay na o hau ri my mom ni ariaktire o ri ariaktire ria mbere no ndariaktire kithemba ta kiu ni erirwo ni ndathii thibitari na ni ndekwo CS na ndagia kana gakahi no ndaumire akinyite thibitari ona ndainukio ni erirwo ni ndainukio ndaumire okite okire mwana wakwa ena mweri okona ndaingiria nyumba arugamire murango-ini akinjira ndehera mwana ndimuone na ngioya mwana ngimunengera akiuga uyu atuitua ahuane andu ao ngimwira no wega ahuane andu ao ii tondu mwana riu no meciria undu ungi ngimwira akinjira ni sawa ngukite o kuona mwana ii na kumwira unge na makai meri okay. akiuma agithie athiä rä nä aikarire må no angä gwakwa angä goka kå ndora brother yakwa nä yo gokaga na sister yakwa na nä rä ngä nä mokaga makanjia mam nä arathire ndanatwä ra kå rä a thiä tå he kina rä u nona ngå coka må huko ndä mane mwana gakwa neneha rä u mwana aneneha neneharä rä u mwana rä u nä orndä nä umire cå-inä hau nä ho rä u maimaga mwambä ri gå ka nokarä ni atiga kaundu kararara ka ngoro tondu riri okire ri angorire ngiotithi mwana riuwa na maithaini rwa hura nguo hau nja akinjira riu augire ukanjiara ri
tondu we ociarake o tuhi no ciao gatua kuria wahika ngimure hinda ria ngai iho ni gaociara hau ni hwarekereirie ningi kiugo kingi akiuga nguhoya ngai ndakana kuhe kairitu gako kironda ngoroini tori okoro wi kironda hari nie okay na ni nda da hiukirwo ngiukira na mwana wakwa kithi gwakwa okay aneho mathainirwo kira kinjira atiriri uka uthio mwikire sai ni ndamya wi murakaru no ndukamuonie ni warakara na ni ngithikio ya sai kimwikire tugikara hau thi na gukinya hinda yake ria gucoka mucie Duh, hau niho ndaikarire ndirari na mundu tondu thaa ici ndirari gwati ugwitikia u Duh, hau niho ndaikarire mwana wakwa akineneha neneha ena mwaka ri tondu ndaninite mwaka na mweri ri ngitua itua ria kuma Kenya okay. No ngiuka gutua itua riri ri ndokire kumenya family ino ri ni irabanga mwanake wao ombuke na matianjirite okay. Koguo ni ngithondeka nyumba ri niguo ndakoririe maratathi. Ari umbuke athie ku. Wira bururi wa nanja. Okay. Ngimuria yani ni mufangite ume guku na ndunjirite. Akijia ndiatereire process maundu igwire. Kenie ndipiganaga kinwa ni sawa. Ngimuria tondu ni urathie ri urandiga ku. Akijira gugutiga kwa mathi muikarage nake. Ni ngirega ngimwira angikorwo ni uguo ri reke nie ndigwo guku ni ndiri yethagira gia kuria na gia kunywa uyo kariha nyumba akirega akiuga hindi ngigutiga ki nyumba riu haria harehire ngucanio yatwarirwo kanitha we muhunjia ati nie ni ndirang'athi ndero ndu ndiraigua nie ngithingira muhunjia atiriri o mundu e murerere wake na nie ndireretwo ria brothers yake na sisters yake ireretwo okay koguo twahota guthi guikara kou twagana na itio koguo kaba mundu e ikarie of which mamu one akinye handu akiona hatiri na advice etikire na agitikira riu mwana ke inuka ihuritie ni murakaru ngimenya ni sawa gaire ega odo no ndu itamenyaga tondu process yeri abeti ate kunjira ri ikihingikana uria nginya wa mwita ndahurire timu ringi hau niho ndamwirire ndatuitua ni ngumbuka ndauga uguo makiamba magipinga ni akiona riu thaici ni nduite itua fio tondu ni ndatuitua ri ni ndatua okay ngiambi kwiyethera agent ona okorwo ndiraminya miaka ni minini ri ni ndamenya hena high chance gukore gwi kundu ungithie na miaka iria ndari nayo thaa icio ndari 20 na akiona few days serious tondu ni ndaimaga ona ndimwire ano indu kiaga murata uria urera moves ciaku riu ni amwirire koguo ndari na other ways tiga riu etikire riu hau ni wanjethire agent na koguo nowe ugwethera agent okay tondu thaa ici no ni aramenya we ndangithie tondu kuringana na mbeca iria ciĩtagio ri ndari okay na we ci kuma ku ni airĩtu matiĩtagio airĩtu oni ndari passport na akĩona hau mana bata mwĩrorĩ tũkĩaria ũguo tondu niĩ ndingĩamenya okay airĩtu matiĩtagio mbia airĩtu matiĩtagio mbia no passport okay koguo niĩ rĩ ngĩgĩetherwo passport na agent uria na ni onekire uria wandutire Kenya akindwara Lebanon okay koguo ni ukumbuka ni ngumbuka kana ka mbere kena ithe hindi iyo urombuka hindi iyo hihi kena miaka igana thaa icio ri tuge niguo kahingagi miaka iri miaka iri gaka kangi kena mwaka ni wagatiga hihi mwarĩkanĩra atĩa mwarĩkanĩra wathiĩ mwarĩkanĩra atĩa tondũ mwana ũcio no mũnini bado arĩ na mwaka nĩ mũnini tondũ ona ngĩhũrĩrwo thimũ njĩrwo ndege yaku nĩ ya rũciũ rĩ mwana wakwa no ongaga okay koguo niĩ ndanyitire mwana
na ithe ngimaharuruki kwa mamu wao okay nginyitithi mamu wa mwanake mwana ngimwira undorere mwana uyu nginya ihinda rĩrĩa rĩgakinya okay ni ngucoka Kenya na ngimwira ndahoya Ngai akimagitire nona ihinda rĩu rĩarĩ ihinda rĩhana atĩa ihinda tondũ ndioĩ ndĩrageria kwĩyũria ni mwana waku ũratiga ni mwana wakwa ndĩratiga na ni munini na ni aronga koguo ndamũtiga na mwĩhoko atĩrĩrĩ nĩ egũkũp nao niĩ na ngĩra baba wao we ũikarage ũkĩneana mbia cia iria kĩ na ngĩkĩharĩria kũmbũka nona niĩ ndamũtiga na ciugo igana atĩa ndamũtigire na ciugo ũndorere mwana no ndacoka Kenya nĩ ngoka kuoya mwana wakwa na ngĩthiĩ nĩ ndaumagario rĩu nĩ mwanake na sister yake ya boti na magĩtigire biũ biũ nĩ ndathiĩ okay. Tondũ ndamahũrire thimũ ndĩ ndege-inĩ ĩtanakũra na ngĩmera nĩ ngũndĩikarĩra gĩtĩ rĩu nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ndauma Kenya ndakinya Egypt rĩ nĩ ndamandĩkire message tondũ nĩ gũkoragwo na network hanini na ĩkĩmũkinyĩra rĩu na ngiuma Egypt nĩ getha nyingĩre Lebanon ngiuma Kenya ndarĩ na gathimũ karĩa ka button rĩu wathiĩ kũrĩa kwa mwarabu rĩ ndũrĩ na communication no nĩ ndakorire mũirĩtu ũrĩa wendaga athi nĩ getha ngoo wĩra nĩwe ndahũthagĩra FB yake kũmachati okay. Niĩ ndathiĩ kũu rĩ nĩ ndatecekire o wega tondũ wakora andũ ageni kĩnyũmba kĩnene na maũndũ mageni okay. Ndathiĩ kũu rĩ ũmenye ũkiuma Kenya ndũkũhetwo training ũrakora ona nona nona we wathiĩ rĩu ta stranger ndũĩ mũndũ ndũĩ kĩ ona training ici njiguaga ithiagwo icio cithiagwo arĩa marathiĩ Saudi akina ciko Saimo koguo niĩ ndiarĩ na training ona ĩrĩkũ koguo nĩwe ũthiĩ rĩu ũhũthĩre maitho okay. Na nĩ ndagĩthire Ngai agĩteithia mũirĩtu ũcio flight yake ĩkĩndĩrĩ koguo nona niĩ egũkũteithateithia kũmenya tũmaũndũ nĩguo no nĩ ndatecekire mĩeri ĩtatũ mĩega ndatũraga ndĩraga ona ingĩahoire thimũ ya madamu ndĩmahũrĩre nĩ ndameraga ndĩrenda kũinũka okay. Na hau nĩho sister yake anjĩrire atĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie nĩ getha tuone kana maũndũ nĩ mekwagĩra hau nĩho ndamwĩrire wĩra agent angĩkorwo ndekũhũra thimũ gũkũ ngũrĩra thimũ yakwa gũkũ ndigũikara nĩ ekũnjenjia okay. Harĩa hagĩire na thigithigi na arabu na agent na nĩ hathire ũndũ mũtumia rĩ nĩ mũ understanding tondũ nĩ mũciari mũthuri nĩwe warehaga thĩna mũno na mũtumia akĩnjĩra nĩ ngũkũhũrĩra thimũ na sim card ndĩmwĩra nĩ sawa na nĩ athire akĩndehera thimũ ĩrĩa yakwa na sim card yaku okay. Andehera rĩ nĩ anjĩrire nĩ ũgũthiĩ ũtware thimũ ĩkĩrwo wifi rĩu nona rĩu watũmwo kwĩ mũthuri o mũthuri nĩwe ũkoragwo na nĩwe ũkoragwo mũru mũno kwĩ mũtumia na nĩwe wĩna password nĩwe wĩna password okay. Koguo niĩ nĩ ndaikarire yarehirwo thaa inya nĩ ndaikarire nginya thaa ikũmi na ĩmwe itarĩ ndauga njĩkĩrwo wifi tondũ nĩ ndĩrarigwo ngwambia atĩa no nĩ ndathire na ngĩmwĩra nderwo nĩ madam ũnjĩkĩre wifi ndaregire na akĩnjĩkĩrĩra na agĩta mũtumia wake aikara hau rĩu ti ũrĩa arabu mekĩragĩra mũndũ mawatho na makĩnjĩra thimũ ĩno tũtinakũ nĩ ya gũtinda ũkĩaria niĩ ndamerire kĩndũ kĩmwe nĩ njũĩ kĩrĩa kĩndehete gũkũ tondũ ngiuma gwitũ rĩ he kĩrĩa ndokĩte kũhingia okay. Na akĩnengera thimũ na ngĩthiĩ rĩu rĩ rĩu harĩa hegũka kwambi rĩu kũrehe vizuizi nyingĩ rĩ itano ya thimũ rĩ nĩ ndambĩte gũikarakara ndombũka Decemba mweri ũcio ndiarĩhirwo koguo mambi kũndĩha January mandĩha rĩ ngĩma request mandũmagĩre nginya okorwo nĩ mĩeri ĩtatũ nĩ getha make sure mwanake nĩ uma Kenya of which
damu tumire besa tondu thimu ndaguragira mweri wetano koko besa isi ndiramu tumira na kia koroni arobuka of which mweri wena ri date 24 ni obukire koko agreement yanyu ogithi yari ni uguteithiriria we ahote nake kumbuka mugagithere riu mwana okay iria ndahingirie na ngimwira nona nde sacrifice ona ndiratumira mamu na okorwo ni sukari na nio ndaumire Kenya koguo nawe wiki atia uhingie macio make na ndatigira niuma na ni anjirire tondu atumirio githa mweri-ini ucio ri ndiaguri uthimu ahurie na ya madam na akijia ni arombuka na deti na arombuka akinyari ni anjirire ngimwira ni sawai mwana ni umusokiri kwema mwanyu tondu ndombukari augiri abaikare na mwana atanathi okay akijia ndi musokiri moko ini maria wa mutige wa mutigete wa mutigete koguo nona ni anjikire assurance mwana sawa ngikimwira ni sawa riu ndagia na thimu ri kindu kia mbere ri ndiuwi namba yake ya kuguo araruta wira na ya Kenya ndiamiuwi wega na mutwe koguo ndambidire uhingure FB nigetha ndimwethe tondu ndoiritwa ni ngihingura FB na ngikira arata na ngikira profile haria thina wa mbere ati wambirie kuringana nake tondu ndahingura FB nigetha ndimwethe na ndekira profile nu iri andu wi nja ya bururi wekira mbica ni mekwambi gu comment haria hokire mwanake itoi na comment na ngimucokeria no na ndurahitha kindu ni comment ini na nditidanirire riu woka ari agikora ni ngumu textite akihe namba riu ni ho acokire agithi FB akijia nduikirite andu itu nduikirite andu anyu wikirite arata nani ngimwira ndikwambite kuhingura FB ni undu wa andu a muci kana anyu kuhingurite ngwethe akirehe thina akinjira na ndauga FB iyo ri ihikwo tondu ona nginya hena mwanake ora u commentete kai mwana kyo yakwirete ate hihi ni uri amudoka akwira tiriri you look good kama thank you okay akenderea ndumuyo na mutiri arata ru hau ni ho ndamwiria ati thie kwi mwana kyo cio umurie ka ni ajuwe ru ona uguo ri akionanga tutiwaine ru hau ni ho ajirie uhinge FB iyo ni gudauga na ngiathika ngihinga FB tukiendelea kuaria ndarenda ukona arata tondu agikuhingithia FB ri ni boundaries darekira ndarenda uko ukiaria na andu okay nie ni ngwathika wega muno ngimikurumania agiuka oka ri ngimuria ni thamiri ya mundu ni aragia ngimuria tondu hena mieri tutararagi wega ri uraragia na akiabaki hura kiuria kiu ni ndacokire ngimuria ria keri akikihura ngimuria gatatu na ngimwira ndakuria kiuri gikiria muico na ndugake gukanwe ini gakwa ngimuria riria tutararagi nawe ri muraragia nao hau ni hokire akinjira ati menyaga nduri na arata arata ku tiama ngimwira ni ndina kuria uguo ndakuri uraragia nao na hau ni hwanjiria araragi na bishti yakwa ngiuka kumenya nginya ni marabangite makondugu na ndimenye beste yaku ari o guku muci thaa icio ri ni nake ni akoretwo uma maumire kimweri kimwe Kenya ngimwira ni sawa ni wega uguo na tondu urauga ti mwega ri ika atiriri ingira chati-ini icio ri undumire ciothe na voici nigetha ndikanjanji mundu umwe tondu agikwariri ndurakiraga akirega ngimwira ni sawa thi ndwarega cheka ivo akiona ngihingura FB ona ndimwire ngicenji maritwa ndigwikira nginya profile na ngikira andu arata kuothe na andu ringi a mucii umwe uguo akijuria na no ukorwo na FB ngimwira ati FB thi ndwanjiririe hinge akijira hena FB njerui irani text ii ngugaga niwe ngimwira tini no nii ni ndiramenya nii ndaikara ri
ona ndimwire ona ndikumwandika friends no yo kuingira message ho mwandikira message na agicokia ndigiria ngimuria tiriri kana be your wife na agicokia kija ena mutumia na mwana ngimuna mutumia aku atakiri Kenya no ni nyona mwana akiuga mutumia ake wira nja na ona ake wira nja Ruhu hau niho ambire anga gwiciria nganinie. Ru oka ajuria ingikana kimuna nie tini. Tondu nona FB direi kanina ritwa riakwa. Ngiikara ngimwina tondu riu ndigwikara itari na FB ri. Ndukihingure FB na namba yaku vi. One ndumagire. Riu nigetha tugitige ngucanio. Akinjira ni ngugutulira. Amiturire agikara nayo. Atari ajira ithe dire na ere ngi ngicamani na FB reitanie na ina profile de maju kiriguo ino no hingurite ona di gutindanirira ngimwina tri no ko hingurite FB na ndunjire akinjira wamenyera ku ngimwina hi ni mundu njuririe uno na WhatsApp daramenya urari na akinjira hu ni hoetikirire kinjira ihe na FB hingurire era itaruse wa jose ngimwira ukahingura na ndunjire no gatumira ritwa riakwa akinjira ndirenda kumenya maundu meri matatu akinjira ni ngukuna FB oro riu no thi uthome comments na inbox ndia si hau ngimwira ni ndina bata nacio tondu no kihingura ri ndwanjirire akinjira ndabikwa rude ngimwira ni ndire na thina ebu ikare na aria ma textite ri ebu ikare tondu ni uri onaga message ciakwa kiria giothe kirathi na mbere tondu wahingura na namba ki yaku kinjira ni sawa na akinengera anengerai akunena mawatho gutiri guposti yani gutiri gwika tumaundu turi ungika FB ngimwira ni sawa hu ni ho ndambiri kuposti na eri engi no profile ndigucenjia non dra posti du hau ile tiho ona dinamwira ndi nayo ngiuka kumwira ndi nayo ri ni jikarite ru hau ni hokire no no ri amukona classmate githoma hokire na mwanake tureretwo hamwe na giuka ri ni angorie handu ha haria wira gwatiriri ni ndi hakwi gwikimoko kihikoini giki tondu ona kahinda gaka tura arandicira na tutire hamwe no ni arandicira no ndiratuma mbia ciothe kwao mbia watumagira o ndatumagira mamu wao tondu ndatumaga na ritwa riake okay no na riu watuma ukirwo projecting ania nio murarutira wira no ni ndokire kumenya family no ii he maundu iraria itariho agoka gukuhutiria okay. Tondu ni mwana wahura video ko ni agukwira turi ungia na baba. Ru ni getha kugiriri macio ri ni agukwira tu maundu twiri tutatu ni getha witiki ni marari ona mwana ungihura ri akwira ni ukumenya. Muthenya umwe ni ndirikanaga tu video koro ini ri sister yake ni anotire ri yake ni njenjetie ti uria ndirari ndi Kenya. Na ni amuririe atiriri he niki rusi umuthi acenjio uguo. Na mwanake no na ikumurita riho na mwanake ayuka akinjira kimuria tondu nikionire akinjira ni ndio ikimina ni ndigutindania tondu ndio niki oni onire no turasu kumana ni nginya ndietekiretio kwaria na my mom nginya gwikate tondu ona ngiendire gutuma mbia ni njire mwanake na akiuge kwao nigetha mamu aneo kindu okay kogu ona chini ya maji ndo kwaria na mathiwe chini ya maji ona de maji ndiaragi nake okay riu ni hakinyira handu ngiona ha hena handu hatarathi wega my mom ri agiuka kuhoya thimu ari nani na ni aneirwo na tukiaria kinjira nie ri kumia ubuke ri wi na mwaka nduri watu guri asukari tutiwe wekaga atia ndoria njira urusie sawa na ngimwira ithe ndungiuka ukahoya thimu ukaria nani tondu ndakiri na thimu nene okay
tukiaragia akinjira ndire wira I ni undu ndire na baji na indo cia bara cia wira ngimwira ngimurira batara mbia cigana ngiri ithatũ ngimwira ni ngũkũhang'ĩra ona rĩu mwanake nĩ akonyoka ngimwira ũyũ rĩ nĩ egũgũtũmĩra akinjĩra nĩ sawa nĩ egweterera mamu ndambicanire no rĩu rĩ nĩ hakinya handũ mamu yes nĩ aneo mbia icio no nĩ ona he ũndũ ũtarathi wega tondũ niĩ nĩ anjũĩ ndiaragia nĩ gũkira na nĩguo amerire nĩ arenda namba na niĩ nĩ ndamwĩrire mamu eti namba aneo na mamu nĩ ahũrire na ya conductor ũngĩ na tũkĩaria akĩnjĩra Lucy kumia ũthiĩ rĩ tũtiaragi nawe brother ciaku na sister ciaku nĩ iroria na guka wanyu nĩ aroria koguo mathe e in the transport industry tondũ nĩ wagweta nĩ maria na conductor ũngĩ rĩu ngĩmwĩra nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ĩ nĩgetha menye tũrĩaragia atĩa kana angĩkorwo cũcũ ena thimũ nene rĩ ũgakĩhũthĩra yo guka itũ nĩ mahũrire na ngĩari nao no rĩu ndoka ndera mwanake nĩ ndaria na bamĩrĩ itũ ĩ kuona reaction yake nĩ yacenjia nĩ akinye handũ akĩambi kũnumania na mamu na ngĩona rĩu nĩ tũraganĩra itĩo ngĩingĩra ngĩposti Facebook na page ĩrĩa ĩngĩ yakwa na hau noho mwanake ũrĩa anitextire na tũkĩambi kwaria akĩnjũria ona kĩũri kĩa mbere ndoriri mũno oririe kawĩkũ na ndĩrokire ndĩrakwaga ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kuo nĩ ndaumire Kenya rĩu ndĩrarutĩra wĩra nja ya bũrũri akĩnjĩra ĩ mũthuri waku nĩ wona nĩ oĩ nĩ harĩ mũthuri ngĩmwĩra nake nĩ ndamũrutire kũu e wĩra akĩnjĩra nĩ wega ũguo tũgĩ video call akĩnjĩra ndũrĩ sawa nĩ kĩĩ kĩrakũgia rĩu ithĩ ti hau ti harĩa mwaragia niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nginyĩte handũ ha kũrekania kĩhiko nyambe njikare ũguo tondũ ndĩna stress cia mũarabu na cia mũciĩ na cia mamu akĩnjĩra mbe ũtige eteterera rĩu nĩ wona nĩ twarenga video call rĩu nĩ gũchati na kĩmũcimu kĩu rĩu twaingĩra rĩu ningĩ nĩ gũchati nake na kwaragi nake maingĩ mwanake ũrĩa nĩ eyeheririe auga nĩ anoga koguo mũrahĩtania no na mũtirĩ hamwe o mũndũ arĩ bũrũri wake tofauti na acoka rĩ ndiamũhithire nĩ ndamwĩrire nĩ tũkwaragia na ng'ania na wenda kũmenya rĩ thiĩ page ng'ania ũrogini nĩ ũgũkora kira kĩndũ hau no ndamwĩra kira kĩndũ na niĩ ndacoka wĩra-inĩ na ngĩcoka wĩra-inĩ no ngĩũka ndakorire mũchepuko tondũ oire chati ciothe agĩpost Facebook oire Facebook ĩrĩa ekũndurĩire agĩpost nayo nĩwona tondũ nĩ amenya ĩrĩa ĩngĩ rĩ no ndagĩka njenji password agĩpost nayo na akĩmĩoya niĩ njikarĩte rĩ ngĩamba kuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ akira ndananjĩra reaction nĩkĩ na Facebook nĩoya nĩ mũndũ nĩ eĩkĩraga hena ũndũ ngĩeheria ĩrĩa ĩngĩ ngiuga reke nyambe nyume rĩu njeterere kũigua njikarĩte rĩ hakiri kĩnjĩra eterera hanini nĩ thamiri nĩ ĩkwĩraga hena ũndũ ũroka niĩ ona maingĩ ndeciria-inĩ mwana ũtaraigua wega tondũ nĩ ũiguagĩra kĩũndũ gĩtarĩ kĩega bĩcitĩ ĩrĩa machatĩte nake rĩ akĩndi text akĩnjĩra tarĩki kĩrathi na mbere ngĩmũria kũ ndanjĩrire ngĩmũria mamu e sawa tondũ nĩ we na communication na kũu mũciĩ mũno akĩnjĩra e sawa ngĩmũria mwana wakwa e sawa ngĩnjĩra ĩ na nĩkĩ akĩnjĩra FB ngĩmũria atĩ FB rĩu hau nĩho ndoire ĩno ĩngĩ ngĩcoka rĩu ndacoka ndĩrakora DM ĩihũrĩte ũũ
rugeri kwa gusokeria ODM ngitigana nayo uni ho my uncle ahurire tondu chatisio ni ciketio groupu ini ya nona ri kuria jiarirwo town iyo kanitha ni ciketio okay na kijari yake jori rusi we chati dirona ai uria to chatai nake ni amui na niwe ciekirire kimana ni ndikirite kindu ona ni kwirwo ndirerwo akijira kuguo ndicirute ngimira icirute akiruta nake mwanake ri akionaga akani agani arashwi kama undu agiuka oka damwirire urenda ki na umenye ni ikitie groupu ini ya family yao kuguo thaicio hu niho niwe niwe herio chapter ini na thaicio maundu maya marekika ndigetie mieri ru kiundu giki ukirathi ndigeti mieri kuinuka ru maundu marachemka ndihakwi kuinuka ru hu ni hari orona mamu anyu ri ni yeheretie family yao ni yeheria ru riria mwanake okire ndamwiria ndienda unjire uri urenda tondu we ni ugikinyukiri steps yaku ri jira urenda atia na hau ni hokire akinjia ni anogete ati ni ndamu cheat na nona ni ndamwirire ndangiamenyire ngimwira ni sawa kijire uri urenda na akijia we ni munogu ati ona my mom ndamwendete ngimuria ni mamu bati gukwenda kanini akijia we ni munogu na amua guthie ngimwira ni sawa ndigupigana na itua riaku na tondu ndoi ni mwana uria kwao uheaga tu maundui ngimwira ni sawa tondu ona ndambidirwo ndimuikiri miario ngimwira atiriri ona tondu ona twi Kenya ri no uraiguite andu anyu ri kuguti thaa ici wambia ri ika uria ukwenda akijira wauga ugu niko ngimwira ni ndathukumaga mbia ikainuka na mamu wanyu ati ona ingiabatarire mbia cia padi ndathiaga gwĩti mamu wanyu akiona akijira ni sawa no niĩ ndatua itua rĩa rĩakwa ngĩmwĩra nĩ sawa na ũguo nĩguo twakiranĩire na niĩ ngĩ rĩu ngĩkĩambi mũtũrĩre ũngĩ no ona ndigĩti mĩeri ĩna ũikarĩte kahinda kaigana hĩndĩ ĩyo kũrĩa Lebanon nĩ mĩaka ĩrĩ ĩroka gũthira thaa icio rĩ mĩeri ĩna nĩ ũratara atĩrĩrĩ ona wainũkaga tũbeca tũu rĩ no ũrĩnyũrũrio kwanyu tondũ mbia iria nyingĩ ũtũmĩte kũ kũrĩa mũciĩ ndũteithĩti kwanyu na hihi watũmaga mũgĩka project ĩrĩkũ nĩ ũratũma nĩguo kĩ ũndũ wa mbere rĩ twathamĩri mamu wao tũkĩmũtwara nyũmba rĩu tũkĩmũruta broti tũkĩmwakĩra mũgũnda-inĩ wao na tũkĩambia rĩu gwaka nyũmba itũ okay of which rĩ ndĩrakothiĩ ĩtarĩ ndĩku rĩu rĩrĩ ndĩragĩũkire rĩu nĩ twakĩambiri gwaka nyũmba ĩyo nĩyo nĩyo njiguaga yakĩrĩire mbeca okay na rĩu niĩ ngĩkĩmwe nona rĩu nĩ twatigana ndĩna mĩeri ĩna thaa icio stress nĩ cianyita na depression nĩ aingĩra tondũ rĩu ndakinyĩte rĩu handũ ha kwĩruta muoyo rĩu ndirona ũndũ mwega tondũ mwana wa mbere nĩ athire ũyũ wa kerĩ obvious nĩ wamenya ndũkũneo tondũ nginya kwari nake rĩ nĩ ta kũmathaita nona mbica rĩ niĩ ndiatũmagĩrwo matũmagĩra mwanake wao na ngakira tondũ nĩ nĩ ũkuona nĩ aposti no we ndũrĩra mbica niĩ ngĩkira rĩu kwahanĩka ũguo rĩ rĩu ngĩona gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie no kwĩruta muoyo ndoire thimũ yakwa ngĩrekondi ga clip na ngĩgatũmĩra o mũrata ũrĩa machatagi nake ngĩmwĩra mwanjaga rĩ ũmane video ĩno na ndamwĩra ũtukũ kũguo we ema wĩra-inĩ kwa mwarabu ndekwamba kũrora na niĩ ngĩoya ndawa ngĩmeria kũguo itua nĩ watua ndarĩ tua obvious na wakinyũkia makinya na ndakinyũkia wameria ndawa irĩkũ hihi kana ndathire chemistry ya mwarabu kũu nĩ gũkorwo na chemistry ngĩoya ndawa mĩthemba ona ndiendaga kũmenya nĩ andũ kana nĩ andũ na ngĩũka nacio ngĩikara nacio thĩ na ngĩnyua ndawa 47 okay
no ana dani mitheba mingi ona dami ni ciandu ngimeria na ngimeria ni ndakire video na ngitigenda ikiri sister yake na kenda muikiri FB na ndaikie mo ya mam kuonio na dahiga wifi ndaikara riu ni utuko cheterere riu kiria gikuma kiume okay Gwega tata gete wa tu kore ndaho tiro ne dawa na gikini na dimo gego atia na gikora do igini maranya da to domo ire tuori a mionare a postref b na kiganga ni ane atoma lusia yurage duha uniho damo ria tiri merute niyo doa do ne mara to do na kia tiyo na baya kuare ni a hea naga niga da do ma jare ri Ruu dimo ni sio kakanyi gigari guo guo ya demere ya tia. Guo ya maanyo niyo. Ruu we aho rage muwera. Ake jira reda odi kioro otaheke kana okurume friji ne wawiri yonye. Gimena otri odoto osi odireka. Ake jira negena naba ya madamu wa kujari na ake. Gimena wano gimo wale dine higeta murago. Kuhu otri odogeka. Hau niho nire otri odoge no erire mamu. Hau okay. Niho atumire mam video na kimwira rusiri ni areyuraga uduria waguthire muno mam ndigiwa ni muno tondu guka itune wari ngirwa muno okay agiyo mam akijaria kija no ndirakwiraga andu aya ri ni gukuhuthira nona ona ndanoka gukuhoreri ngoro ntoka gwakanyi mwaki okay ni ngire ngathimo na susu itu hau niho riu ajaririe na kijira Odo wahanika ri ni wahanika bata no gwitikira na witikire uhone ngoro ona die ni ona die da kumenya niki tondu obviously ni dabidiro he ni mam dinyuete dawa ko dawa ici itina kuhota thai cio ni ndiraria no he handu ciakinyo ikihota okay ru ngebidi jere mutumia niki ndiragerera nigetha ndeithie andu are thibitari Ogo ni ogo twaro nginya thibitari. Na hau ndathire thibitari na akijia ndigacokere. Na riu akinjoya ona akianyonia jikarite thidei kanio ka kumenya niki kirangia. Okay. Ngeikara ndarwa na depression TikTok ti andu ingi matanjigwi. Tondu ndina arata amwe mecomorire kuu aria manjaragiria. Ni wakwaga mundu ni oka ni akwareria ni akwira maundu meri matatu. Uduria utamukenagia mwena uri ungi ni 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 mu brokire no ringi ni agukora life handu kiaririo ni andu darakena ni ngitigana nake no muthenya umwe ni ngirire life imwe na kinumira life na ngirakara na hu ni hodoire giko kia revenge ni ndire da revenge no ndethire team ya andu anana mabeshti yakwa na tugitura vi kiria gurufu imo na tukimujoini hau na kiria kiari hau ni riri ithe ndararumana nena authority ya kujita nginya mumara ya live tiktok ini ru hau ni ngire ni ona damyutagi adirna ya tondu ona ni mari anogu tondu ndahea thayo o wathi kuhona ni aripukire hau ni ho warumirwo na agithia kira andu a orusi ni aranumithirie agikira nginya tiktok no ni instead ya ni andu ingi ni moi karugano ndamahutiri instead ya andu ingi ma ni brame ni andu ingi mokire side yakwa tondu kwi muthenya ndekorire ndi na followers magana matano na ndiingirite tiktok ndaingira niguo ndariu niki kirathi na mbere ndituguo ndakorire ndi mutage video-ini guthingikora ni video iria turaragia gisoka ngionanga ni ndahitia ni ndicokagia ngimera turatura video kiria gurufu ringi tumwite mumuhoe muhera nigetha tutheranire na mundu athie na njira yake riu ni maiguaga tugithondeka video no mundu umwe wagire na agiuka na kihoyo muhera na ni ngimwira ngikoro ni nguhitirie ndakuhoya muhera na ndakuhora mundu athi na njira ya yake na ni nduite itua kiorire ni kiorire okay na kumi uneyo sio tutire twari nake ringi okay ona kuga ni kuinuka dardoi no no jugire ni kwirwo tondu ndapostire okay
na doka guku ri joke thutha hanini mieri ino ino egutigarite ri tondu no nguthi nyongerere contract ri ya mieri itandatu ri ino ina ngitua niku tumira mambesa ake kwa guka nigetha njuke nyone gwa guikara tondu no athi ndire na wa guthi my mom waire besa agithiguka kwa mudrume uri athi simenake ko we matanya maku watoma siakwa kwaguka kwaguka hwanyu muci tondu he hari atuhete okay na hari anyonetie ehe gi daiwa gutina kwa ri kiundu kiu ni kia nguthire okay tondu nona kuria kwa mbere ni kwa beti nginya mwako ndunarika uyu ni ungi warehe ndunakwo no ni wakwo kungi na nduri mwire okay nyo aderio ni brother yakwa biuga ni sawa angikorwo riu ni ryo itua tua ri ni sawa ni okire kunjiti mbeca ingi ru kwe January nigetha ati mekire mirango kikingi mena tondu mutina njira ri sukuma ini hau hangi ndire na mbeca okay eheria ngieheria ndeyeheria ri anga ndakenire ru aningagana no uteithia andu angi no ndungituteithia ngimwira ni kuria ni kigerio ni kihiko ndirageragia no tiguteithia akinjia nisa isawa tuikarangite ri makiambi kuhitania na ri uyu umuhikitie akinjira ni ngwenda uke ugoka tondu nyumba ni mbia ciaku ciakite usainie ya mburu isenjio ni ngimwira hau ndiringire tondu mutianjirire okay ni ni nyumba mwakire mutanjire teretwo iteretwo bura ndekiurire mwirore ri yes mwirore ti safarira badonira ke ciume nene na alasi ni gagetwo alasi segment ino ni ya wanarwo na na muthenya wa umuthi mugeni twi nake ni mwiretu uretwo Lucy na ngwiciria no urakirumirira rugano rwake ni mbura guku Kenya ni kwaura nikio twamba kuhinga hinga mirango niguo tuki absorb inegene riu ria mbura Lucy mathe ni agwe ni akwira ndio saini ehe oerera ni ajiririe ati ni ndirabatara njuke saini wasifu yeva ni ubese jio okay uria ndamwirire ona mugia kare mutianjirire okay na kijira besa ni siakwa ona siora ri ni siakwa sikura okay ngimwira nani kumagina hau ri ndigwitikira gutembia ingi na iria ndina ciori ona mafata makwa ri guka kwambia tariu gukombra nyumba ki citiraigana okay hau niho anjirire njiki uria ngwenda na ngirakara ni ndina murata witagwo Jane niwe ndariragira ndamuhurire na ngimwira mamu anjira ou no akinjira tiga kumaka ndirenda usevusevu wathi Kenya ukona nyumba ya ya tondu ndiarĩ na kĩndũ thaicio okay hau niho ndambiri gũcĩbĩra wĩra-inĩ gũkĩritũha no ndirĩ na mũndũ wa kwĩra ndĩracukumana ng'eng'ane nyone ndoka Kenya ngũkona tũbeca twa kwĩrũgami no gũtirĩ mũndũ ũrona okay bamĩrĩ no gwĩtia warega-rĩ makona we ndũrĩ mwega tondu ĩmu yao-rĩ nĩ ta mbeca tondu kira mũndũ akũhũragĩra ndumĩra kina wamwĩra nduri ri ndara understand tondu arakwĩra kũria ri wamatũmagĩra ciothe no ithuĩ ndũratũhe rĩu hau nĩho ndatuire itua rĩa gũkira na kwamba kũma block tondu ndablokire nginya my mom ngĩamba gũikara ũguo ngĩkira ngĩra Jane atĩrĩrĩ thaa ici ndirĩ na mũndũ ingĩtũmĩra mbeca mbere na thutha tondu kũrĩa ndatũmaga nĩ wacio nĩ mathire mamu ndamũtũmĩra ndareka ũrĩa ndĩrenda no njĩke bitha ũnicĩbagĩre mbeca akĩnjĩra bengi yakwa-rĩ no ngũikagĩrie wakinya Kenya nĩ ngakũne mbia ciaku ũrĩa ndambiri gwĩka ndambiri gũcĩbe bengi-inĩ ya mũrata itarĩ ndacamani nake tondũ ona ũmũthĩ ũnjetereire ngamũgĩra ndĩmuone tondũ ndĩmwĩ video koro-inĩ okay
dari dari foruri ni dari dari FR banono nake okay hau ni ho ajiri go sevira na kwarito ha munore gimwira ikionaga chance ga kuma go kujoke Kenya no gutie hau ni mweri we na hau guo na tugithia thia tuiweta nori ugiuka guthira ri ni twanyitire riboti kwi mama wao wa pasire mama wa wa jin okay apa sire na ke jin yari ona tumathina ndangitumira mundu besa ndange trustira mundu bia okay ndu ngimwira tondu ni ndi munogu ni guku ri na arata ni guteithania ri guhuthira chance ino hote kuma nyumba inino okay akijia we sora plan iria gutuma umeko ko kuda hoderie ka chance kau kihota usoka Kenya okay mweli wa kaigana ruha ni weta ndatuini okay ugiuka kuingira na ngimwira ndirenda mundu amenye no ni go post ni drainuka bere da posti ni drainuka ri ru andu mabiri kujuria inbox ya TikTok urainuka ri no ndurenda kumera tondu ndurenda umenye kana ni uroka tondu ni ndokire na thiri okay tondu kuria no anda he na nia tondu ugire uyu ni mundu witu nigetha nyume tondu ona majuria no ri ndamwirie ni mundu uri uranjikarira na ciana na ndire na mundu ingihokera ciana okay na agitikira nyambe nyinuke ngimwira ni ngucoka koguo ndainuka githiri no jini ri ni ani connectire na aratake aria me Kenya aria majirire airport okay koguo ndoka ri ndokaga njige bagi tondu ona ndiahurukire thiĩ kuria kwao ni undu wa mibango ya mathiko bagi waiga ko kwa murata wake okay ndaiga bagi ri na ona ndathire ngicenjia ngiingira sanu ngithondekwo njuĩri ngithiĩ ndakinyaga kũu kĩndũ thaa igĩrĩ na nuthu cia ũtukũ na ngĩthiĩ ngĩkora kamiti ndakinya nĩ manjetereire nĩ moĩ nĩ ndĩrathi na tũkĩambi gũcobu maũndũ ma mathiko marĩa matĩkire wiki na tũgĩthikana na tũkĩrĩkia ngĩcoka rĩu na gũkũ nĩ ũkũthiĩ mũciĩ nĩ ũkũinũka mũciĩ ona ndikwĩra mũndũ ndĩ Kenya okay rĩu nĩgetha mamenye ndĩ Kenya rĩ ndoire mbica ngĩposti Facebook tondu ni ndĩramenya kwĩna andũ erĩ atatũ a mũciĩ hau nĩho mamenyeire ndĩ gũkũ koguo ndagĩka ĩno rĩ nĩ ũgeretie kuona mwana waku ũyũ wagĩtigire kũrĩa kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ ndarĩkia mathiko rĩ nĩ ndebangire na ngĩoya thabarĩ rĩ itathire ndĩ ika nĩ nderire my mom nĩ ndĩroka ũndware ngone mwana of which my dad ũrĩa menake thaa ici rĩ nake nĩ okire na my brother na mũratoria tũgĩthiĩ okay twathiĩ rĩ niĩ ndamakirio nĩ reaction ciao tondũ ndathiĩ rĩ ndakorire mwana e cukuru ngĩmera ndoka kuona mwana ona hatirĩ handũ ndamagweteire mbeca ndamerire ndoka kuona mwana wakwa na ngĩrwo e cukuru ngĩmera ngĩra rĩu mamu wa mwanake tũtangĩoya tũtangĩthiĩ wĩre mwarimũ hena kaũndũ kaumĩra ĩ akone mwana akĩrũga akiuga matingĩetĩkĩrio of which nĩ njũĩ nĩ angĩetĩkĩririo tũgĩeterera mwana sister yake akĩingĩra agĩikara hau tũgĩeterera mwana nginya thaa igĩkinya nĩ matũcabire nginya irio no niĩ nĩ ũndũ wa bitterness ĩrĩa yarĩ na kũu ndageragia nginya kũrĩa ngaremwo my mom nĩyo wanjĩrire rũmarũma na ndiaragia ũhoro ngĩmũnyitithĩka bagi tondũ niĩ ndathire ta icera nĩ ũgũkua cukari mũgate iria na tũindo twa mwana mwana agĩũka mwana oka rĩ ũmenye ndarandirikana nĩ tũikarĩte ihinda inene atekũnyona oka rĩ nĩ oĩ mam na nĩ oĩ brother yakwa akĩthiĩ direct gwĩ cũcũ wao rĩu mamu wa mwanake akĩmũria aya nĩa
akiuga uria ni soso uria ni sami uguo ni ndaramenya hau niho erirwo mamu anyuokire akiuga o bana riu jikarite hau riu thikiriri niki kirathi na mbere hau niho ndamwitire agiuka nigetha andirikane ri ndamuikariri methaini akini face ngioya tablet ndakuwite ngimurutira mbica ya tene ngimuria uyu ni nani akija uyu ni mama yangu kimuria naitwa aje akija naitwa Rusi ngimwira na uyu mwenye amekaa hapa chini ni nani akidora akirora ni mbica hau niho akengeiri maithori na akijita mam umekuja kimwira nimekuja akijuria umeniletea nini ngimwira uliza shosho nilikuletea kitu hau niho athire akirehwo matamtam maria ndagurite na akeneo akijuria na baba atakuja lini ngimwira mimi sijui but atakuja ngira mwana atiriri nataka twende na wewe kwari Friday nikurete Sunday mamuha mwana kiakirega ngimwira mwana arega kunengera mwana niki na ndoka kumuona gwi Friday nigetha ndimukue ndimuceri ningamurehe ni undu wa cukuru akirega akinjira uyu ndangiuma guku ngimwira asa ndirathi nake riu ngiuri mwana ngimuria saimo unataka kuachwa makwenda akinjira mi nataka kwenda na wewe riu riria aregire ri ni no mwana wakwa ndahimbiiri ngimwira ni sawa angikorwo ni warega ri na uguo niguo mwaritie ri tondu ni ukumenya family kiria maritie ngimwira ni sawa ndikubicana na tondu tikuga mwana uyu ndiratumaga mbeca ri cia kumurora ri ni sawa kiambe mucire tondu anjirie ati mwanake wake niguo amwirite ona ndiatindanirie tondu mam nionie ndarakara na umenye ngithi kunderite mam no njike ngero mam brother yakwa akinjoya na mbicite iyo yakwa akinjia twambe tuthi na bara haria twathire makinjia ndugeke undu tondu ni ndari ndi nginya kugwati nyumba akinjira ndukaria ti undu reke tuthi mwana agicenjio tukithi nake twakinya stage mwana ajuriri mam kwani atuendi na wewe ngimwira asa so amekata ru ndacokire muhuko ngimurutira mbeca ngimwira athi agurirwo yogati narie indo iria ndimureheire ningũthi gũcera ti hau ri niguo mamu anjirire riria megutigitwo thutha ri ekuheagwo uhoro wa uria twahitaniri na uria tiarumirwo ngira mamu atiriri akorwo ni muciari wina bata na mwana kana mwiritu uhikite gwake ri angiahurire ajurie ndajuriri ngimwira nie thaa ici ndienda stress ndirokire ni undu wa maundu thaa ici ndienda kwiikaria haraihu na kira mundu hau niho mamu anjuririe urainuka ku ngimwira nie ndirainuka kuria ndirari akinjuria kuu ngimwira kwa thaa ici ndirenda kwira mundu ndienda kwamba guikara ndi ika tondu ndi munogu twatiga mwana twaingira ngari ona ni akura mwana wakwa ni aririre na ngithiä tondu ndathire ngari-inä ndina ruo na ngithiä twakinya handu tugä separate na mamu o magithi na ngicoka na kuria ndaumite hau niho ndonire ni ta ndatikira kindu tondu nginya ciana ciakwa cironio nie ndirä mundu tondu njugaga okorwo ni mamuonagi mbica yakwa akamwira ndi hoi ndangiariganiirwo ni nie na hau niho ndagire nginya bata wa kuingirana na family
na ndu uguo hau doka doka Kenya ni ndire ndaingira kirabu no ni ndaingirire na nginywa na uniho juzi ndaikara ndaigua maisha maya ma gutinda ngithikira hau nginywa ndikwenda tondu ni ndereto ndi mundu wa kanitha doka gucenjia doka ndauga tondu tubia turia tondu ni ndina tuguigana kungura indo cia nyugwa na kungomborera uku ni gungwika tondu ndikwenda guikara kwi mundu ngwenda kwi ikari na uguo niguo ndi tha ici. Okay. Pole sana ni ndu wa experience iyo na hihi kuma hindi iyo ni ugeretie ringi guceragira mwana kana gukinyukia makinya ta macio hakwa ri ndonire ndathi kuu ri ni undu wa machungu maria ndi namo i ni ngugera ngero kiamba njuge ngiuga nyambe njikare kando hanini. Okay. Na hihi your mom tondu guku ndirona ni agugutwara nginya hindi iyo urathi kuona mwana wa mwita ni aroka ri nikii kigiretie hihi ugerie kuthie kunyitithania ndugu yanyu ringi muikaranie. My mom ndandwaraga tondu ni arenda na ni undu nguga mbere ya kamera. Okay. My mom andwaraga nigetha thie cream mbeca no ndandwaraga ati tondu arandwara nigetha ati tuthi tuiguane. Okay. My mom andwaraga thi cream mbeca ni kaundu hihi akugweteire kana no uria mundu akiraga ke ihuririe ni kaundu anauga nginya ndi bururi wa na nja na ni kaundu atuuraga acokagira tondu ona oro riu ona mweri ti muthiru kumi ndacina maratathi mau ni arakarire muno aigua ni ndamacina. Okay. Maratathi ma maria ndatuma mbeca kuria ni ni utigagwo na kopi yaku ni ndamagwatiri na ngioga video na ngiposti na mam ni arakarire muno. Okay. Na kiundu kinene ni undu wa gucina maratathi macio. Okay. Tondu endaga mbeca icio ikinyirwo. Dakika ino ndugu yaku na your mom hihi ihana atia na thaici haria tukinyanitie ri ati hega tondu ciugo cia mwico ri kana hingo ya mwico kumucerera ri tondu my dad ucio menake angietanire ri nie ndiregaga guthie. Okay. Ni atuhurire thimu njikaraga na sister gakwa kakori uge ka iti ndi maju ngiona ni getha mwana uyu ndakore ta uria na ndorire ri ngoka ndi muoe uria ndekire thutha uyu ona mweri ti muthiru my dad agitana na tugiathika tugithie na sister yakwa na mamu akijia ni turamenyire kuria mwana wa mbere ari no tuthie tuthi tukamwone na tondu ndurite ndina hamu iyo i ngimwira ni tuguthie. Okay. Na tugithi tugikora utari mundu gikuhinge tugithie gwi tata wa mwanake na mwanake agikorwo ni hingo arakinya. Okay. Kuma wira ni amakire ni kunyona tondu anyona thutha wa miaka itano. Okay. Akinjuria uturaga ku ngimwira nie ndirari guku no ndinoka kwariri maundu maingi ndoka kuona mwana wakwa kanecawa hau niho mamu onanga ni muraria i akatakenire akiambi guchemuka ni ngitiganaga kaingi mwira he ndagika nini tu imenye mwana wakwa kuria ri nigetha menye kanecawa ona angikorwo tondu ndoire ndangindirikana ngimwira riu twarangitie hau niho aiguire ati nengera bia nyinuke angikorwo mugukaga kwaria ngimwira urenda bia reke thimu yakwa igiagie mwaki ngwikirire bia sister yakwa agiuka agiikara hau na gugikinya handu ni nguonio mwana no macio timo mari matanya ma mamu matanya ma mamu mari riu ningi twambike ngucanie ngi tondu kuringana na reaction cia mundu ini ikuonagia riu nie nguga atiri thaa ici ri haria tukinyaniti na my mamu ri ni ha mundu iikarie. Okay. Tondu miari iria irigakwaria ri na
kuringana ati nginya ni arahe permission my brother atuhure ri okay ruhaga kinya handuka no kauga kaba mudu ikarie tondu miari ya muice ri ararekereirie ri araugire ona kiibage yake tutikanoe okay pole sana ru gwa thaisi igiwa thi how day katu okay na goku arahe your brother rudhara wa kumuhura ri kaigurathi ate twari ithuothe kuria kwa kwa fafa mwana pere na ona gutrathi uri arenda ri au niho augire diguthi na sister yakwa tondu nitumire twero mwana ndari kuo ri nitukiumani ithuothe na ngira sister yakwa tumagario tubiete tuwe ngari tucoke ku na guku ndiraikara okay ni ugira ndiguthi nake ngimwira tondu ngimuoya muci ndari uri na ni kila mundu ni ona uria ndimucenjetie ri niki urarega thie okay ruhu ni ho bara ya umire na ke brother yakwa right ya gutuhura okay ni arathoma sister yaku teken gwatha ici ri gwatha ici ndenda kumuingiri course okay tondu ngiuka ndathomaga okay aikaraga muci na huko ni gutuhete karugana uria mwathiete kuona mwana wa mbere hii we na ithe wa mwana ni mwagiire na conversation iyo ya ati no uneo mwana ringi hihi kana ukimuceragire kana kaundu takau kwaria ni twaritie na tukaiguana tondu kiria njirite ri anjirire ena stress gutiga mwana ku tondu ni arenda kuma nja wa bururi okay ngimwira mwana akwa ndanginema ona ukimwira ti kunema aremete okay akitia ne gukunegera mwana no dikwenda mamu wanyu amenye okay ru of which dimenya aniki kiarire kiria kingi tondu ona tha ici thimu yake ungihura ni tie broke okay kogwo dagi muthenya ucio ni wonire mwana ndiamwonire tondu ari na mutumio riu uria wiku okay akigiria wone mwana kana guguthiate ni nyona ni kugiria giririe tondu mundu wina wendi na wina nginya nduthi ngigira mwana hari ari ni ukumugira okay dagike no ri duraiguana na family yaku your mom kihiko ni waumire hihi mental health yaku ihana atia kana maundu wiciragia atia riria wi wiki wi sawa how did you go at the day sawa tondu rimwe ni ndikoraga ni ndirona ta itabatiĩ guko ngĩona maũndũ mangĩ ona rĩu ngunagwo nĩ sister yakwa ũguo ndĩ nake nyũmba okay na hihi hangĩkorwo hena mũndũ ũrerorera mutarani kanona atongoria kĩroho kana andu ta acio kanona mundu wothe ungienda gukwariria no ukorwo we open ati o no twethe mundu mugie na session ya kwaranĩria kumwariria no ndimwariri tondu kumia njuke ri ndirĩ ndagĩa na mundu wa kwari nake okay tondu arĩa ngoretwo nao ni arata na gũtirĩ mũrata wa ma okay na hihi gĩtũmi kĩu kĩnene gĩa kuga gũtirĩ mũrata wa ma nĩkĩ tondu oko ndarĩ na mũrata wa ma rĩ ndingĩekorire kĩrabu okay hĩndĩ ĩyo wacoka worera kĩrabu no wende mũcoke ndũgũ na mamu wanyu ndingĩthũra tondu ndirĩ nda experience matharabu na nĩ ũrĩ wageria ona kũmũria wĩnyihĩtie nĩ atĩa gũthiaga kana nĩ kĩĩ mũtarĩ mwaingĩra na ũrĩa we ũngiuga kwagĩrĩire mamu o ta ũrĩa ngwĩrire nĩ andũ arĩa rĩrĩ matendaga kũũrio na nĩ mũndũ ũrĩa ũcemũkaga ihenya okay. ona atathikĩrĩirie nĩkĩ ũrenda kuga ti rĩmwe kana merĩ ndanageria okay message yaku harĩ your mom mũthenya wa ũmũthĩ angĩkinyĩrĩrĩrwo nĩ video ĩno rĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ niĩ ngĩmwĩra mam nĩ mĩcĩte mũno mũno kwaranĩri nawe na gũikara ndĩ twari na understand kĩrĩa hĩtũkagĩra
uguno wingi mwira okay ciana ciaku wina miaka 5 utari wona mwaka mwana waku wa mbere your first born ogitua kumona umuthi uyu ngi mwira ate ni maundu maingi tondu ona kene jui ndari agia na matharabu koguo igioma ni njikarathi ngona maria ndirahitukira ri no korwo ni mwana waku arahitukira mwana wa kere ona ke ungi mwira ate mwana wa kere ndumiriri ino ngutuma kuri aria menake okay tondu ni andu tuikarite thi ngomera ndina raiti ya mwana ucio na tondu gutiri kindu ndakrimire ndoka ri kiri ingi krim no mwana wakwa okay message hari muthuri na ndiwe kana we ni acokete Kenya kana ari o nja wa bururi ndeke no ngeguka okay ungimwira ate ningimwira thaici haria tukinyite o ta uria twarekanireirie gutiri kindu ndirenda okay kindu kiria ndirenda no ari na andu aciao manekere mwana wakwa okay pole sana tondu ni turona definitely ni turona ni uraumia ni turona ni ura hat theini na tuko hope ni ukuhota kuhona na tuko hope guy ni ya weko iyo ciake na wekore ni wacemania na ciana ciaku ringi ni wa reunite na ciana ndina wetikio ati gutirio ndu tangihotekana utangihotekekana ndina wetikio ona muthenya umwe no muikare methaini imwe na mamu wanyu mwaranirie na mugie ona ciugo cia koherana na cia gutheranira hihi akwire niki gitumi kinene gia ciugo icio rauga akoretwo agikwira na hihi nawe umwire uri ukoretwo ukiigua na for the sake ya mwiroreri ungikorwo ukiyuria atiriri hihi Lucy areikia kiugo hari mamu wao ni undu wa kuona tarekwo matharau kana kuona ta taratiritwo uru ni wa mbere haha mundu aragia ma ni kumire ria mami ajiarire ndire ndamuruma na ndire ndamucokeria okay ni ndakaraga ngoya mauruma kwa ngathie okay mwirori tafarira bado nere ke shuma nene na alasini gageto alasi mugeni to omothe ni Lucy ni we murona haha ni iturura uria athire jawa bururi gwetho boco atuire atumite bia akauga bia icio ni ciakire mucii mucii uria umuthi uyu atoe ni uriku tondu ndake uikarite agituma ringi bia hari muciari wake ugiakwo o mucii ungi mucii ungi naguo uria ataikarite nginya muthenya wa umuthi ciana ciake he first born wake atonete kahinda ka miaka 5 ucio ungi ni watwira ni wiriga kumuona no dokire na uhuru wa guthie kumuona uria ndingiuga ati ndamuonire na njira iria ibatie tondu ona ndianini ndagika 10 na mwana wakwa okay rimwe ni ukiraga ukerira kaundu na ni kaundu kariku kau hihi ndana kira ngerira guciarwo okay na ndana kira ngerira yani nginya kuhika okay ugicokio thutha hanini ri wekairitu ga thukuru ri hihi ni kaundu kariku ungihoya kahanike hede yo karia hihi kangikuhe outcome different gukireno ya muthenya wa muthe okay o mundu ni gukona kiria eda gwika ni ndetanu se ndari na goals yakwa okay tikuga ati ni githomo ndaregire no hari itathombire okay na ndirenda gukorwo mundu riri mundu uria uretegemera okay mundu uramenya ndina wira wakwa no thi cukuru no ni ngo ni mundu uria riri thomaga undu na ihenya okay okay pole sana Lucy once again wira ni ndirenda gwikia challenge ino hari we na for a few episodes cia hau kabere tukoretwo tugietha mutarani mutarani uria tugikoragwo na giikaro nake tugaikara thi tugeka a follow up episode
tugaikara thi na mugeni ta Lucy akeiturura makagia session nake cia kando na cigateithiriria gukihonia ngoro angikorwo wi hau na wi mutarani qualified kindly reach out kuhitukira na basis tuwonaga handu haha kuhitukira nenda ici ciokinyaniria niguo tugakihingagia maundu macio tondu haha ithue no step ya mbere tuhete Lucy ni kanya ga kwiturura ga kwaraniria ngamuhe matu makwa nawe ukamuhe maitho na matu maku no kuma hau ri no twende muno agakiona professionals aria mangimwarithia aria mangimuteithia tondu ndinjitikitie hakiri ona kaundu angiteithika ga kugia na kanya ga kuonaga ciana ciake ndinjitikitie uguo na ninjuhe andu marerorera mena ujuzi zaidi na nikio ndirauga atiriri reach out to us tuteithanie reach out to us angikorwo no ukorwo na message yothe hari Lucy na hau uguo comment section kindly tuthie na mbere na kwirekereria na nigwihoya Lucy ona wagia your free time thie hari uguo uthome comment icio na nigigukorwo riri ikinya ringi ria guteithia kuhona maithori macio maku ri no ma blemere mundu he mundu kiraga ukablemu kauga ngania niwe utumite jita maithori ta maya Mutoreine wakwa ni mbure magi ya doere. Okay. Ni mbure magi my mom. Na ni mbure magi room uturi uyo wakere. Tondo koro ni ugete tene digie kwa rire rui ni ruri angera gira. Okay. Okay. Ni kukwe hoya. Ni na rudhari waku na nitugu gitere tanga behind the cameras kamwira ona show ino aka ogeda no toe kanya kau na no tuigire ikinya riu ria kugeria ku reach out to your mom na tuone kana no hagie na gikaro mongiaria mutheranire na angikoneka undu ungienda ri ni ugutwira na ni tukuhingia no muthenya wa muthe pole sana na ni ngatho muno ni undu wa gwitikia that Rekeshumenene is the platform area ugioya weitorore na tukuhoya o maundu mega makurumirire parting shot yaku muthenya wa muthe ndumiriri ni iriku umuthe ndina ndumiriri o igiri tu iria ngurekereria ngwariria muiritu wi hau wi girl ni ndiramenya ni aingi muno maragerera mathina maria ndiragerera no ngumera matigakue ngoro tondu okorwo ndakuire ngoro ri ndingire haha ndi undu wa keri ndugetikie mundu ndu wa trustre mundu mbia ciaku wiigire mbeca ciaku message iyo yangi ngutuma kuri mundurume wothe wi hau tigai kuona ati kamundu ataraumia andu ni maturagwo na nii ndiraria thuru ruo ruria rwi ngoro yakwa tondu ona wiki ti thiru ni ndiraugite ni ngu move on no mundu ucio arakuigata we wiki yani uhitetwo na hingo iria ndiramumburaniri ni ararakarire koguo nguga angikorwo mundu eri ndina mundu akamuiga utheri-ini na tondu hena mwiritu ndirateithiri na hau onake ni aranjirire ndoka ndikarega kuga arume muikarage muri mutheretie relationship ya mundu uno wikiuga asante sana mwishiri ndumiriri icio ni ciakinya mucii muthenya wa umuthi hari airitu othe matwiroragira me mwena wa Gulf countries tondu o toguo wauga nio kaingi makoragwo na ihinda iritu muno toguo watuiri utumite mbia ngwiciria ni ng'ano cigana ona njiguite cia airitu maratuma mbia mucii no igatuika matingiona hari ithiite mundu akiinuka akekora ndari kindu koguo he bata na tondu to ucio ni ndaigwa umwe ukumwitite Eunice ucio Jane ucio wagutethirie gweta ati ni ndaigwa to ucio ni asivaga ni ahotaga gu save akaunti-ini ri na rikorwo airitu aitu ni magie na githomo kiu mathomithie monio uria mundu angihota gu save mbia ciake ona ari mabururi macio
manager kogwo it's a discussion tu agiro ko corona yo haha na gwiciria platform o ino no tole mitumira gogiteithania kuneana information iyo hau hangi ni twaiguira arume arume ni twaiguira kogwo he bata tuka avoid maithori ta maya nie ndikongerera undu ungi tabarira ya umuthi mugeni witu Auma Lucy nie njitagwo Alasi behind the camera na nituona muthenya umuthi akigia challenge muno mwena wa sound ni director Morris no tugecokeria ngai ngatho tondu tabarira ni yakinyanira na ni ciaguma nene ta thimu ũyũ